atĩ no ũheo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Wĩyandĩkithie, wĩigĩre, no ũheo ngombo ya hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa no wacoka thĩ, nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia kũboost wĩra. Maheire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte na ũgathiĩ wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Apostle, karibu sana. Ndakena muone kukuona. Asante. Kurathiete? Yitwe turi okuo ega no wira. Kenya yakwa nyura uga atia? No thayo. Ndakena ni gukuona. No murahunjia. Tuhunjitie wega biũ. Apostle twari uhoro wa ni twaritio last time uhoro wa kirira. I mean uhoro wa kirumi gya tĩri. Oho ni tukari uhoro ucio. Ndabara ni agwika recap. No kuri na andu aingĩ mũno makoretwo makĩoria uhoro wa iroto. Kurota maundu matiganĩte, kurota andu me thukuru, kurota ũkĩũmbũka. Nĩ iroto irĩkũ Rafael? Nĩ nyingĩ andũ arĩa maroria kurota rĩngĩ nĩ twarorete gũgakuo gathikwo, ukarota na tũ insect, ukarota na makunũ na tũmaũndũ tũingĩ. Maũndũ mau mothe ũkĩenyerio nĩ njogu, nyamũ cia gĩthaka, kĩno kũndũ. Nĩ tũkũhutahutia ega subtopic tũkarĩkĩrĩria hingo ĩngĩ. Ũmũthĩ gwetha tũhutie tĩri hanini. Yes. Na tucoke tuhutie effects cia wrong sacrifices. Moimĩrĩra ma kũruta magongona matabatie magongona moru, kana kũruta sadaka njũru, kana kũruta sadaka kũndũ kũru. Tondũ no ũrute kũndũ kũru. Ta rĩu no ngorwo ndĩ mũndũ mũgono ndĩtuaga pastor. Ũkĩ ũrute sadaka nĩ ndakuoha. Harĩ kĩũndũ gĩkũhianĩka. Rĩu andũ aingĩ mũno arĩa mena mathĩna maingĩ rĩ, methigĩte mathĩna maya maingĩ tondũ wa kũruta magongona kũndũ gũtabatie. Kana kũruta magongona kũndũ kũrĩa andũ acio ti a Ngai. Rĩngĩ ũgociragia mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai no ti mũndũ wa Ngai akoragwo. Tuge nĩ kũruta igongona kwĩ mũndũ ũtabatie kũrũgamĩrĩra igongona rĩu. Na maũndũ ta macio nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno makorwo makĩrĩa thĩna. Na nĩkĩo ũkoraga twĩna mathĩna ta rĩu kwaga kwa ihiko, wakwa mũndũ nĩ nĩahonokire no atũrĩte atarĩ kĩhiko. Mũndũ nĩ ahonokire no rĩrĩa ahonokire nĩguo anjire gũthĩna. Wakwa mũndũ aingĩrire kanitha na ngari rĩu athiaga magũrũ. Nĩ andũ aingĩ mũno. Wakwa mũndũ okire na kĩratũ kanitha rĩu athiaga na tari. Mũkoraga na bigijia. Nĩ mathĩna. Nĩ kũmũkeep busy. Bigijia nĩ yakũnina stress. Wakoraga waingĩrire kanitha wĩna mũtumia rĩu ndũtũragia mũtumia. Kuma mwarĩ na wendo mũnene mũno rĩrĩa mwathiaga mũgithi. Maxiradi mwathiaga mũgithi na mũkaguoya mũkarĩra ndaci mũkarera. No rĩrĩa mwahonokire nĩguo kĩhiko kĩaharaganire. Kana maũndũ maku makĩhingĩca na maũndũ ma biacara yaku kĩhinga. Yes. Yani wahonoka nĩguo wabutirwo wĩra. Wahonoka nĩguo biacara yaku yagũire. Maũndũ macio mũno maumanaga na magongona meho makoragwo mekĩtwo. Tondũ ta rĩu angĩkorwo baba wanyu kana we rĩu tutue we nĩ ũthĩnjaga mbũri mũciĩ kwanyu, mbũri ya magongona fulani. Mbũri ĩyo nĩ kĩgongona. Akorwo nĩ ũthĩnjĩte rĩmwe, ũgathĩnja rĩa kerĩ, ũgathĩnja rĩa gatatũ, ũgathĩnja rĩa kana. Kũndũ kũu handũ ũrutĩte mbũri kana ngũkũ kana whatever that you give, ũngĩharutĩra maita merĩ matatũ hatuĩkaga altar. Nĩkĩo rĩu kĩtagwo kĩgongona. Handũ ũturagia maru, ũmũthĩ ũturie maru, rũciũ ũgaturia maru, ũgaturia maru, ũkĩhoya hatuĩkaga kĩgongona. Kĩndũ consistent maita ta matatũ mana nĩ hagarũrũka handũ hau nĩ hatuĩka kĩgongona. Rĩu andũ aingĩ arĩa manaruta magongona rĩngĩ ta rĩu baba wanyu nĩ arutaga magongona macio ma ngũkũ, ma mbũri, ma ng'ombe. Rĩu rĩrĩa mũkahonoka rĩ, na ũndũ ũcio wage mũndũ ũkũũkanja ũcio wekagwo nĩ baba wanyu, rĩrĩa ũkahonoka nĩ kwagĩa magongona merĩ mũciĩ. Tondũ nĩ wahonoka woka mũciĩ
kuhanda kigongona kia Ukristo no kiria giathanaga kuu hari kigongona kirutirwo magongona hari kigongona kirutirwo magongona ma njino gwathĩnjirwo mbũri nĩ gwaitirwo njohi nĩ kwarutirwo maũndũ nĩ gwakuire mũndũ nĩ ũndũ wa kigongona kĩrĩa kĩarutirwo ona gũkua kwa mũndũ nĩ ũndũ wa kigongona kĩrĩa kĩarutirwo kĩu nĩ kigongona kĩna hinya mũno tondũ gĩatuĩka kigongona kĩa mũndũ wanyita tondũ kigongona kĩa mũndũ kĩna hinya gũkĩra kigongona gĩa kũruta mbũri nĩkĩonaga andũ akwa ngoma andũ a Freemason marutaga mũndũ makaruta mwana makaruta mũtumia kana makaruta mũthuri nĩgetha gĩkagĩa na hinya tondũ kĩu kĩna hinya he mũthamaki thĩinĩ wa Biblia rĩrĩa rikano rĩetagwo mũnene wa Afilisti rĩrĩa ciana cia Isiraeli nĩ ciarathĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Elija makĩrwo thiĩ mbara nĩ mũkũhotana na magĩthiĩ makĩrũa mbara kuma rũcinĩ nginya thaa 10 ũguo nĩ mahotanĩte mbara makĩrũa mbara makĩtoria mũthamaki akĩona nĩ gũthira tũrathira mũthamaki agũthũkĩirie mũriũ akĩmũringithia rũthingo akĩmũraga akĩmũruta igongona na kumania na ndagĩka ĩyo makĩgĩa na hinya mwerũ wa kĩgongona kĩa mũndũ mahũrire ciana cia Isiraeli tarĩ akũrira na makĩhota mbara magĩthiĩ ciana cia Isiraeli magĩthiĩ kũrĩ mũndũ gwĩtwo Elija makĩmwĩra ndũkũrathĩte ũkauga nĩ tũkũhotana no nĩ kũrutirwo igongona rĩngĩ arĩa nĩ marutire igongona inene gũkĩra rĩanyu tondũ inyuĩ mũkũrutĩte mbũri maruta mũndũ magĩa na hinya ũguo sacrifices iria ciarutĩtwo nĩ aciari-rĩ nĩ irĩ kĩrĩra kĩa mũgambo waragia kwao tondũ tĩri ũcio wa kwanyu nĩkĩo ndĩrarehe kĩrĩra gĩa tĩri ũcio wa kwanyu rĩrĩa waheirwo thakame ya mbũri rĩrĩa waheirwo thakame ya ng'ombe rĩrĩa waheirwo thakame ya ngũkũ nĩ wagũrire tĩri ũcio so kĩu nĩkĩo twĩtaga legal ground rĩu ũgĩthiĩ kũrehe kĩgongona kĩa Ũkristo tondũ nĩ wahonoka-rĩ aya makwĩraga gũkũ nĩ gwitũ na gũkũ ndũkwaria tondũ we nĩkĩĩ waruta we ũthire kanitha wauga Bwana Yesu samehe dhambi zangu mimi sitarudia ũguo koguo tu no ũguo weka no guka guoka na baba wanyu-rĩ tĩri-inĩ ũcio-rĩ nĩ athĩnjĩte mbũri kwĩna thakame tĩri-inĩ ũcio kwĩna ciugo ciarĩtio cia tĩri ũcio magacoka makoya mũratina ĩgaitĩrwo tĩri-inĩ ngomi cikarĩrio na cikarahũrwo na njohi ĩyo nĩona kaũndũ kau ngomi cikarahũrwo na haha nĩ haitirwo thakame we nawe na Jesũ waku-rĩ woka na Jesũ na kanua arĩa mena kĩgongona kĩna ciĩko wanyita rĩu woka gũkũ nĩ waikara kũu-rĩ ndũnagia gwĩta mũthĩnjĩri Ngai kwa kũrĩa wathiĩ oke ang'aũre magongona macio nĩgetha we wone wĩikaro otherwise nĩ ta gũtahia maĩ ũgaitĩrĩria mwaki kĩmwe no nginya kĩngĩkua either maĩ mahĩe kana mwaki ũhore rĩu wakora kĩgongona kĩa maithe kĩgongona gĩtũrĩte kuo kĩgongona kĩa mĩaka tondũ baba wanyu akorire guka agĩthĩnja guka akorire guka agĩthĩnja guka ũcio akorire guka wao agĩthĩnja ũguo nĩ kĩgongona kĩrĩte mbũri makĩria ma ngiri we wahonoka ũmũthĩ na ũrugarĩ waku tondũ nĩ wanja kuga nĩ rikiki-rĩ ũgathiĩ kuga nĩ rikiki nyũmba ĩrĩkũ nacio ngomi na magongona maya matũrĩte marĩte nao makauga nĩ rinana ũkamba ũkambũrwo na ũkahika hau nĩ wonaga nĩ wanyitwo nĩ mũrimũ kanca ĩgakũgũtha ũkanyitwo nĩ kĩmũrimũ o kĩũndũ gĩgoka gĩgakũnyita kĩhiko gĩaku kĩrarĩ kĩega mũno ũkona nĩ mokanĩrĩra na mũtumia nĩora ũrarĩ mũndũ ũrarĩ na kahadware gaku kega mũno ũkona kahadware gaku nĩ kaharũrũka nĩ kathiĩ nĩkĩ tondũ nĩ wacogotha mũciĩ mũrangĩre nĩ magongona magongona maya nĩ marĩ power ya kwaria wanyita ũngĩthoma nĩtũgũthiĩ hau ũhoro wa Paulo na Sila nĩtwarorete hĩndĩ ĩngĩ tũkĩarĩria ũhoro wa ngoma cia matũũra no ũngĩthoma handũ hau rĩrĩa Paulo na Sila maumirwo thutha nĩ kamũtumia karĩa kamaumaga thutha-rĩ Paulo nĩ akinyire handũ akĩrakara akiuga gatumia gaka nĩ gatumire thutha mũno nĩ garatũgia no gatumia kĩendaga kũmenya andũ aya nĩkĩĩ mareka nĩkĩĩ mokire gwĩka gũkũ tondũ gatumia gaka nĩko karĩ gakuĩte ndaimono cia itũũra
niko kaheanaga ũhoro na kaheana ũhoro rĩ he mbeca ciarutagwo tarĩu wewe woka ũkahoya ũhoro gwĩ gatumia na ũkaruta mbeca ũguo kwarĩ benefit gatumia kau kaigĩtwo kũu nĩ andũ kwarĩ beneficiaries a gatumia kau nako gatumia kau kaheana ũhoro rĩ kũrĩ arĩa moyaga mbeca icio twagetaga atĩa Rafero no andikite hau ni go confirm gatire na ritwa gatihetwo kau ritwa rĩu rĩ nĩ act ibuku rĩatũmwo 16 gatumia kau rĩ mũndũ ũyũ Paul nĩ ang'ũrĩkire agĩkũma ngoma ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa gatumia kau ĩkiuma rĩrĩa yaumire mũndũ ũgwĩtwo Paul no kũnyitwo anyitirwo akĩhũrwo na agĩtwarwo kĩng'ang'a-inĩ gĩa thoko cira warĩ kĩ mũndũ ũyũ nĩ athũkia wĩra witũ mũndũ nĩ oka territory kĩgongona-inĩ nĩ oka territory witũ na tũthũkĩria kĩgongona kĩrĩa gĩtũmĩte gĩtũra tũrĩe tuone gĩa kũrĩa ũguo nĩ eteirwo athuri a itũra ene kĩgongona agĩcoka agĩtĩrwo atirĩrĩri kana atuanĩri cira majaji magĩtwo akĩhũrwo na magĩtuĩrwo cira magĩcoka magĩtwo magĩikio korokoro makĩhingĩrwo nĩ waigua Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka ati thutha wa kũthũkia kana kũrũa na kĩgongona kana kwagithia kĩgongona kĩao hinya nĩ mahũrirwo na magĩtwarwo njera ũguo gũthũkia kĩgongona gĩa kwanyu ati baba wanyu guka wanyu cũcũ wanyu magongona marĩa marutaga rĩu nĩ woka Nairobi nĩ waingĩra wathoma thukuru waingĩra CU wanjazwo nĩ roho wanja gũthioma rina mamoria na makoto rimasaya rimaya wauga rĩu wathi kwanyu kũrũa na ngoma cia kwanyu no scattering all mathi kũ scatter scatter arĩa makĩhanda mahandire na thakame ya kĩndũ mahandire na thakame ya mbũri na ng'ombe no nyita na thakame ĩyo nĩ yagũrire mũgũnda ũcio kũu ũrenda gũthi kũrũa nĩ baraki ya jeshi nĩ Kahawa Garrison wathi kũrũa Kahawa Garrison we watũmwo na arĩa magũtũma matirĩ nginya baraki ona mũtirĩ nginya na uniform tondũ nĩ wahonokire ira wero kwanyu nĩ kũrĩ mizimu waikũrũka kwanyu atĩ wathi kũrũa na guka kũrutĩtwo mbũri 300 we wathi na wabebe wanyita wathi gũskata wathi kũmomora gũskata we scatter by the blood of Jesus we scatter ũkuma hau ũroretio thibitarĩ tondũ Paulo na Sila maumĩte mahoya mathi 100 fasting ya 40 nights and 40 days marĩ na Ngai marĩ hori marĩ clean no rĩrĩa maingatire ndaimono icio matemeire njera macokire gwĩta Ngai ũcio ningĩ na njĩra ĩmwe nene mũno na mahũrĩtwo na maikĩtwo maũndũ mau na magatuĩrwo macira ũguo before wambĩte kũrũa mbara ya kwanyu atĩ ũkaigua mami wanyu nĩeragwo arĩ mũrogi nĩ kwĩragwo baba wanyu arĩ na kaũndũ nĩ kwĩragwo anko nĩ mũrogi nĩ kwĩragwo cũcũ arĩ na mĩano nĩ kwĩragwo guka arĩ na mĩano we wa mũhonokano na ira atĩ Rafael tondũ nĩ mũhonoki nĩ mwanimani gita athi na kagita gake kũu athi agakahũrĩre kũu ekũrara akĩhũrwo ngĩmeraga scatter athiĩ toro mekũmweterera athiĩ toro mekũrara makĩmũita that is true ũkũrara ũgĩitwo namba 2 ũkũrota ũgĩteng'erio nĩ njogu na nĩ kũrĩ handũ kĩrĩra gĩkĩ kĩa Biblia rĩ tondũ maũndũ mau nĩ ma Biblia rĩ kĩnyitaga na ũhoro wa gĩnjeka ũndũire Biblia rĩ yandĩkĩte ũndũire wa Mũgĩkũyũ wothe the Old Testament mabuku mothe 5 ma mbere mothe maragia Ũgĩkũyũ Alawii gũcokerithia maathani ciothe warora nĩ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ nginya Isaia 18 nĩ kĩrĩra kĩa Mũgĩkũyũ no point yakwa nĩ atĩrĩrĩ wathi kwarahũra kana kũrũa na ene arĩa marutĩte marĩhĩte thogora wa kwanyu
muciĩ wanyu nĩ ũrĩ thogora ũrĩhĩirwo nĩ ngomi cia kwanyu. Nĩwanyita? Biũ. Muciĩ wanyu magongona marĩa manaruta kũu na mĩgambo na mĩario yanario nĩ guka na mathugumo manathugumwo nĩ cũcũ riko, tondũ kũrĩ mũciĩ nao cũcũ mathugumaga rũcinĩ mokĩra matakĩtie mwaki magathugumĩra riko gatagatĩ. Na mathugumo marĩ nĩ makoragwo makĩrongorerio maũndũ. Nĩ marongoragĩrio maũndũ. Tondũ ona irio iria mũkũrĩa kumania na mũthenya ũcio wothe mũkũrĩa cirongoreirio mathugumo macio. Rĩu we wĩ mũhonoku na wambire kũrĩa mathugumo macũguo na ndũnona, na kũrota gwaku ndũnona, na kĩhonoko gĩaku ndũnona, no nĩũmbire nĩwĩingĩririo kĩgongona kĩa mũciĩ ũcio kĩa cũcũ ũcio, nĩambire gũkũingĩria kĩgongona gĩake. Ũguo gũtirĩ mbara ũngĩtoria ona ũngĩka atĩa. Na rĩrĩa Elisha nĩ Elija kana nĩ Elisha warĩ na manabii 400 a Baali, nĩ Elija. Elija ametire ũkai, akĩmeta moke andũ 400 na akĩmera ruta igongona. Akĩmera ruta igongona, metie mwaki ũharũrũke. Andũ acio nĩ metagia mwaki na ũkaharũrũka. No metirwo kwa Elija, ndendo nyite point ĩno, metirwo kwa Elija. Nĩkuo metirwo ũkai mũrute igongona. Andũ acio mokire mageririe, mahoire, makĩhoya gũtirĩ mwaki wa ikũrũki, nginya makĩanjia gwĩtinagia. Metinagagia nĩkĩ? Nĩgetha thakame itĩke yarahũre maroho makwao, moke mamateithie mwaki wakane. No mwaki ndwakanire. Nĩ nĩkĩ kĩagiririe mwaki wakane? Andũ acio makiuga nĩ megwakia mwaki ũcio wa gwĩtia mwaki wakane, ti atĩ matietagagia ũgoka, nĩ metagia. No he marĩ mahĩtia mekire, na mahĩtia marĩa mekire manene mũno nĩ gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Elija. Nĩho matorĩ, tondũ Elija athire agĩikara thĩ akĩmera ruta igongona. Marutagĩra territory-inĩ yake kĩgongona-inĩ gĩake. Ũguo kĩgongona-inĩ kĩu gĩake hinya wakio nĩ wagiririe andũ aya magĩe na penetration. Nĩ wagiririe andũ aya magĩe na hinya. Nĩ wagiririe andũ aya magĩe na mũgambo wa kũruta magongona macio. Nĩwanyita? Ũngĩthiĩ kĩgongona-inĩ ũke kĩgongona-inĩ gĩakwa ndũngĩhũra ona ũngĩka atĩa. True. Ona ingĩkorwo ndĩ mũnabii ũgĩkaga maũndũ thi kwa mũndũ mũgo kĩgongona-inĩ gĩake no ekũndoria ona ingĩkorwo njĩkaga atĩa. Nĩwanyita? Nĩkĩo Elija ametire kĩgongona-inĩ gĩake. Na rĩu we wahonoka rĩ, wathi kĩgongona-inĩ gĩa cũguo, kĩgongona-inĩ kĩa guka guo, kĩgongona-inĩ kĩa guka kĩa agu na agu, kĩgongona mwambĩrĩria wa kĩgongona kĩu akuire mĩaka 400 mathiru. We wahonoka wĩna thikũ 3 kana wĩna mwaka ũmwe kuma wahonoka, wacoka wathiĩ ũguo wagĩtuĩka nĩ wahota gũthioma, nĩ wanjia kuga rinae. Rĩu wathi kũmomora mũthingi wa mĩaka 800, mĩaka 300, mbũri 5,000 iria irĩnjĩtwo kũu. Solomon nĩgetha arathimwo na aheo ũũgĩ rĩ, arutĩte ng'ombe 1,000 nĩguo Ngai amumĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Gideon nĩgetha ahotane rĩ, amomore kĩgongona gĩa ithe wao rĩ, erirwo nĩ Ngai aingĩre kiugũ-inĩ gĩa ithe oe ndume 2 cia mĩaka 7. Mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, ithe witũ Abraham etirio mũriũ nĩgetha aheo wisdom na aheo gũtherema thĩ ng'ima, etirio mũriũ. Nĩ kũrĩ thogora wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya ũrĩhĩtwo thogora wĩigana atĩa, nĩgetha niĩ ndĩ mũhunjia njũke kwanyu rĩ, njũke kũmomora magongona ma kwanyu rĩ, nĩ ngwamba kũria Ngai thogora ũrĩa ũrĩhĩtwo kũu wĩigana atĩa, no ndĩũhote hihi. Tondũ power na hinya wa mũgongoni ti gũkorwo atĩ wĩ mũitĩrĩrie maguta kana wĩ mwamũre. Kũrĩ Pastor Joey ndikũmũgweta mathiĩte gũkũhoera andũ kwao mũciĩ, no mahũrirwo mbara. Nĩho rĩu ndĩra gũkwĩra power ya mũgongoni kana mũthĩnjĩri Ngai ndĩtitaminagwo nĩ ũrĩa wĩitĩrĩirio maguta kana ũrĩa wamũrĩtwo. Editaminaga wĩ kĩwango kĩrĩkũ kĩa roho kĩa thĩ ya kĩroho. Nĩwanyita? Tondũ gatũra gakwanyu piũ, gatũra tuge tũgete Gatira, gatũra gakwanyu, kũrĩ pastor wĩ kũu ũĩkaine na ũtambũrĩkanĩte mũno no ũhoyagĩra andũ, no ndarĩ auma gatũra kau.
wauma hau rĩ makanitha mangĩ 10 manyitana matũra maigana ũna rĩ kũrĩ mapasta ma matũra macio. Mapasta macio ma matũra macio rĩ nĩ macagũraga chairman wa fellowship. Ũcio nĩ aneneha gũkĩra aya angĩ othe. Ũcio rĩu rĩ nĩ ekũhota kũruta igongona rĩa matũra matatũ mana marĩa manyitanĩte hau tondũ nĩ ambararĩka. No aya mamũcagũra wagĩkorwo marimeinaga gatũra kau ka hau hanyu ona nĩ okeragia nginya cionje cia itũra, nĩ ahingũraga nginya maitho ma itũra, nĩ ahonagia mĩrimũ ya itũra. No ũngĩmũruta itũra rĩu ũmũtware itũra neighbor ũmũrute Kĩrĩnyaga ũmũtware Karatina ndarĩ hinya naguo no gũthira ũthiraga. Wanyita tondũ administration ya ũthamaki wa igũrũ no tũrĩa wonaga administration ya bũrũri nĩ kũrĩ sub chief, nĩ kũrĩ chief, nĩ kũrĩ DO, nĩ kũrĩ DV, nĩ kũrĩ regional commander, ũguo mambatĩte ũguo. Rĩu nĩ kũrĩ thĩinĩ wa maguta na ũthĩnjĩri Ngai nĩ kũrĩ macibũ, nĩwanyita nĩ kũrĩ ma DO na nĩ kũrĩ magavana na makomanda mambatĩte ũguo. Mũndũ anenehaga atĩa? We wĩ pastor witũ ingĩthiĩ Rũraya njoke ũnihudumiĩre kanitha-inĩ yaku nĩ ndambatĩria maguta maku nĩ mambata tondũ nĩ thiĩ nginya ngĩte Rũraya nĩ ndakwambatĩria. Pastor kũrĩ pastor ũiguĩkanaga gatũra kau, kũrĩ pastor ũiguĩkanaga division-inĩ, kũrĩ pastor ũiguĩkanaga division ĩyo ĩngĩ nene, kũrĩ pastor ũiguĩkanaga district-inĩ, kũrĩ pastor ũiguĩkanaga province ng'ima, kũrĩ pastor ũiguĩkanaga national na kũrĩ pastor meigweta thĩ ng'ima. Tau Benny Hinn nĩ wa thĩ ng'ima. Wanyita mũndũ wetwo for example Harrison Ng'ang'a nĩ waigweta Kenya no nĩ arĩ ashirika maumĩte nja makamũnenehia agatuĩka international. Rĩu kũngĩkorwo atĩrĩrĩ guka wanyu rĩ arĩ mũndũ mũgo na andũ arĩa mamũceragĩra nĩ maumaga Uganda, maumaga Ethiopia, maumaga Sudan, kana nĩ maumaga makoretwo maumĩte Kenya magathiĩ Rũraya magacoka magoka. Kĩgongona kĩa baba wanyu kana kĩa guka wanyu nĩ international. Wanyita nĩ ũndũ wa andũ arĩa mavicitaga kũu. Ũguo ndũngĩthiĩ gũcaria pastor wa itũra oke amomore mũndũ wĩna kĩgongona international ekũhũrwo mbara ĩrĩa atarĩ ona ya mwĩrĩ kwanja. Nĩ kũririkana gacori kangĩ mapasta me harĩa Busia mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda atigire apaki ngari mũtĩ-inĩ kĩruru-inĩ nĩgetha athiĩ akarute ndaimono mũciĩ ũcio next. Athire akĩruta ndaimono no agĩcoka rĩrĩa aingĩrire ngari mũtĩ ũcio ũkĩgwa ũkĩkomera gakari kau makuĩrĩire hau. Wanyita kũrĩ angĩ marĩ haha Kĩrĩnyaga haha Kabiti mathire magĩthiĩ kũruta ndaimono hau. Pastor wa itũra tondũ nĩ arahingũrire kanitha kũu na hena ũrugarĩ na nĩ arahota gũthioma agĩthiĩ kwa mũrogi agĩthiĩ kũruta ndaimono. Mũndũ ũcio ahũrirwo arĩ mũndũrũme ndahũragwo nĩ andũ mamũhũraga andũ atarona na magĩcoka makĩmũruta nguo magĩkoma nake. Ona he ũngĩ wathiĩte crusade akĩnderiba mũndũ rĩu amwĩraga toka nawe akamwĩra citoki. Nĩkamũrĩra nĩ nani? Nĩkĩmũruta mũbuto. Oya nyamũ ici cia mũndũ gwĩtwo Skefa, ciana cia Skefa iria ciarutaga ndaimono ciathire kũrĩ ndaimono cikĩmoria atĩa Paũlũ nĩ tũmũĩ na Jesũ nĩ tũmũĩ inyuĩ mũrĩa tũtimũĩ. Ngoma nĩ itambũranaga nanyita na ĩdipendaga na magongona marĩa marutirwo. Rĩu point yakwa yuma atĩrĩrĩ gwitũ kũrĩ magongona ma ngoma na nĩ ndahonoka kĩrĩa ndatwara gwitũ rĩ ndatwara kĩgongona gwitũ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩathanaga kĩa ngomi na kĩorogi na kĩogo. Nĩ ndahonoka rĩu ndatwara thirikari ĩngĩ kũndũ kwĩna thirikari ĩrathana. Kĩroto kĩa Ngai nĩ gĩgũkuonia nĩ rĩmwe nĩ ũrotaga ũgĩteng'erio nĩ cũcũ wanyu na kabanga kana ũgĩteng'erio nĩ guka wanyu kana agĩkenda gũkũhũra kana ũgĩteng'erio nĩ ng'ombe. Coka mwena ũyũ wa mbere hani apostle. Kama ũgĩteng'erio nĩ rĩrĩ ũgĩteng'erio nĩ gwa comfortable hau thutha no hega hauma hega nani kĩgucagucia microphone kĩgucia microphone ũguo. Cheka wĩ sawa na apostle hau.
ũgakora kiroto-inĩ ciaku nĩ ũrona ũgĩũkĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ ya kwanyu, kana ũgĩteng'erio cũcũ wanyu ũkona arakũhũra na njũgũma, kũhũrĩte kana agũteng'eria na banga. Kĩu nĩ kĩroto kĩa mbere gĩa gũkũmenyithia nũ ũkuohete, nũ mũrũaga nake. Kĩgongona nĩ kĩrĩkũ? Cũcũ wanyu nĩ akuire? No nĩ ũronio agĩgũteng'eria. Kĩrĩa ũronio nĩ Ngai nĩ atĩrĩrĩ, maroho marĩa makũnyitĩte nĩ ma cũcũ ũyũ. Uguo Ngai nĩ amba nĩ akũguũrĩria, nĩ akwĩra the source of your problem nĩ cũcũ ũyũ. Rĩu kuma hau rĩ, nĩho mũndũ acaragia mũthĩnjĩri Ngai, ti pastor, wanyita, ti bishop, ti archbishop, na ti evangelist, na ti prophet. Ũcaragia mũthĩnjĩri Ngai, tondũ no ũkorwo wĩ bishop no ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, no ũkorwo wĩ archbishop no ndũrĩ mũthĩnjĩri Ngai, no ũkorwo wĩ pastor na ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ũthĩnjĩri nĩ twathomire ibuku rĩa Hibrania 5 nĩ mũndũ mwamũre specifically nĩ ũndũ wa kũmomora na gwaka magongona, nĩ ũndũ wa gũthũkangia permanent patterns iria cikoragwo cirĩ mũciĩ kwanyu kana cirĩ itũũra-inĩ. Na andũ metĩtwo tofauti. Kũrĩ mũndũ momoraga magongona ma mũciĩ, kũrĩ mũndũ momoraga magongona ma matũũra, kũrĩ mũndũ momoraga magongona ma bũrũri, kũrĩ mũndũ ũhotaga kũmomora magongona ma rũrĩrĩ, rũrĩrĩ wa Gĩkũyũ. Kũrĩ mũndũ ũhetwo hinya wĩ mũgambo wa rũrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũhetwo hinya mũgambo wa bũrũri, kũrĩ mũndũ ũhetwo hinya mũgambo wa gatũũra. Wanyita? Ũguo ũthamaki wa ũmomori wa magongona kana ũthũkangi wa maũndũ marĩa matũrĩte kwĩ marĩa makuohete nĩ ũrĩ thirikari yamo. Na thirikari ĩyo rĩ, ĩthiaga na mũtaratara nũ ũcio wathiĩ kũmomora. Tondũ no ũkorwo wĩ bishop ũthiĩ ũkamomore kĩgongona gĩa gwitũ kĩa thĩna, ũthĩne kumania na hau. We ũthĩne, ũmomore no ũthĩne. No tũtigĩre thĩna mũnene mũno, tondũ na momora nĩ gũka woka gũmatisha, watisha ngomi. Ririkana mũndũ gwĩtwo Samueli thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel kĩndũ chapter number 13 hau ũguo, 13 nĩ tũkũririkana. Mũndũ gwĩtwo Saũlũ nĩ athire kwĩ mũndũ mũgo akĩmwĩra njarahũrĩra roho wa Samueli, tondũ mbara nĩ cecire mũno gũkũ, anjĩre nĩ atĩa gũrathiĩ na mbere. Mũtumia ũcio nĩ endire kũrega, no ningĩ tondũ nĩ mũthamaki ũramwĩra rĩ, nĩ etigĩrire. Athiĩ rĩ, nĩ arahũrire roho ũcio. No igua mũtumia ena hinya, mũndũ mũgo ũyũ ena hinya. No ũyũ nĩ mũthamaki, Saũlũ nĩ mũthamaki, no ndarĩ na ũhoti wa kwarahũra roho. No nĩ mũthamaki, nĩ mũnene ũyũ wathamakĩra mũnabii. Mũnabii rungu rwa mũthamaki, tondũ na mũtumia nĩ aiguĩte guoya, nĩ ndendaga. No rĩrĩa onire ũyũ nĩ tondũ Saũlũ okire ehithanĩtie, rĩrĩa onire nĩ Saũlũ yambindikire eke atĩa, arahũre roho ũcio. Rĩrĩa arahũrire roho ũcio rĩ, Samueli nĩ okĩrire. Okĩrio nũ? Nĩ mũndũ mũgo, ndanokĩrio nĩ mũthamaki. Mũthamaki oka kwĩthaitha mũndũ mũgo amwarahũrĩre ngomi ĩno. Ngomi ĩno yokĩra rĩ, yerire Saũlũ atĩa? Nĩkĩ gĩatũma ũthumbũre ndĩ ũkiri-inĩ? Waka kũthumbũra nĩkĩ? Akĩmwĩra tondũ nĩ wathumbũra, nawe rũciũ ithaa ta rĩrĩ tũgakorwo nawe na gũkũ ũkiri-inĩ. Nĩ ũndũ wa kũthiĩ kwarahũrĩrwo roho ũyũ nĩ watũma akue, tondũ nake no gũkua akuire the following day. Ũguo harĩ ũndũ ũngĩka ũthiĩ ũhũrĩre mũthabii kana mũndũ, tondũ nĩ wamuona YouTube-inĩ kana nĩ wamũigua akĩratha, tondũ nĩ aratha kaũndũ kamwe ũmũthĩ na kahinga, ũgeciria nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Kana mũndũ nĩ aiguaga nĩ arathaga, nĩ aragia ũgeciria nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Aca, bara ndĩrũaga ũguo. Nĩ ũbatiĩ kwamba kwenjera. Tukĩraga my pastor, andũ rĩu meraga ama pastors maũndũ mao mothe nginya thiri nginya maũndũ maingĩ. Gũkwĩra ona mũndũ mũgo ũyũ kwĩra. Andũ arĩa mekaga abracadabra na gũkũ barabara rĩ, magĩkwĩraga mũndũ ũrĩa ũcenjanagia ũguo agakĩra kandi ya pesa ni anani ni gani pesa, ũndũ ũcio akĩrĩ mũnabii kivyake, tondũ angĩhota gũkũhithanĩria kandi. Andũ arĩa mekagia ngũbia ũguo wahota gũikia ngũbia ithano ũguo cigĩrĩre, ũndũ ũcio akĩrĩ miujiza. Wanyita? Kĩrĩa kĩbatie mũno nĩ kũrana mũndũ ũyũ rĩ
arutaga magongona marĩkũ kana kĩrĩra gĩake kĩrĩa ahunjagia rĩ ahunjagia kĩrĩra kĩrĩkũ tondũ ũngĩthiĩ kwa Wairimũ Teresia rĩ ahunjagia akwĩraga rũciũ rũrĩa gũgakorwo nĩcio nĩ mũnabii akwĩraga rũciũ rũrĩa gũgakorwo mĩaka 5 ũrĩa gũgakorwo akwĩraga ũrĩa nĩ prophet ministry yake nĩ prophetic ũngĩthiĩ kwa Harrison Ng'ang'a rĩ akwĩraga ũthingu true akwĩra mĩario yake from 0 to Z nĩ ũthingu akuona akwĩra rĩu gakuo kau ũrona wĩkĩrĩte nĩgatarũka nĩgakũnyita mũno na nĩkĩro karonania mwĩrĩ no rĩu ũkiuma mũciĩ wonire wĩ sawa ũngĩthiĩ kwĩ James Maina Ng'ang'a ndona gakuo kau na araniekĩra gatatuo nĩwanyita we akuonanaga ndaimono akuonaga ndaimono thĩinĩ waku agaikana urie toka pepo toka uwe nĩguo agũkwĩra no wathi kwa Harrison o rĩ na pepo ndegũkwĩra thia na utoke egũkwĩra rĩu ũkĩrĩra kĩo thingu kĩrĩra gĩa kũhoya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwĩhumba ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaria yani ũndũ ũcio Ng'ang'a James ndangĩkwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ nake ona kwaria ndoĩ nĩ egũkũruma kiugo gĩothe nĩ egũgwĩta ngui ĩno uma haha nĩ egũgwĩta gũtirĩ kiugo atangĩgwĩta no arĩkia gũgwĩta ũguo agakwĩra Yesu ni Bwana anyita kaina kũngũrũ alimulisha Elija na ndone tarĩ ũndũ na harĩ kawaida na andũ nĩ mamwendete o ũguo na Harrison andũ nĩ mamwendete o ũguo na mũndũ gwĩtwo Wairimũ nĩ amwende noguo ona ũthamaki ũyũ ũngĩ ũhiana tondũ kũrĩ mũrogi kana mũndũ ũngĩhota kwarahũra ngomi cia athamaki na kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kwarahũra ngomi cia athamaki nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota kwarahũra ngomi cia matũũra ma kwanyu na kũrĩ mũndũ ũtangĩhota kwarahũra ngomi cia matũũra ma kwanyu rĩu ũthamaki-inĩ ũyũ rĩ we wahonoka mũthĩ ũturarĩria vis-a-vis kĩhonoko versus magongona marĩa mathanaga kwanyu na ũrimũ ũrĩa tũkoragwo naguo na hatari ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ ũndũ wa magongona marĩa marutĩtwo kwanyu tondũ macio nĩmo matũmĩte kũgĩe na ciana ndaigua thikũ ici mũrimũ ũcio wĩtagwo autism rĩ nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia kwanyu mwana ũcio wĩikaraga nĩagegeara nĩaikara kaũndũ nĩ kĩgongona ũkwagĩrĩirwo nĩ kwenjeragia kwanyu nĩgetha ũhote kũmenya nĩ magongona marĩkũ marutagwo na nũ warutaga magongona ma kũgwa kĩbaba nĩ magongona morogi marĩa ũrĩa wĩ kwanyu magongona ma mĩrimũ ta cancer mĩrimũ ta pressure na macukari na ma accident tari ũgakora o mwaka nĩ kũgwa kwanyu nĩ gwĩkagwo accident ũkona mũndũ nĩ aunĩkire guoko kana mwaka nĩ gũkuaga mũndũ kana mwaka nĩ gũkuaga mũndũ kana nĩ gũkũrĩ accident kana ciana cia mbere nĩ kana ciana nĩ ciũkanagĩrĩra ũkaiga nĩ mathecana na kahiũ ũngĩkona kũndũ nĩ gũkanagĩrĩrwo nĩ ciana na magaita thakame makĩrũa nĩ kwarĩ igongona rĩa mbũri rĩathĩnjagwo na mweri ũcio rĩ noguo mũrũaga mweri ũcio wenana kwathĩnjagwo mweri ũcio wa gatandatũ gwathĩnjagwo noguo kũgĩaga na accident o thakame yaitĩka onokorwo no kanini gaitĩka ngomi iria cikona gĩa kũrĩa cikahorera nanyita tondũ nĩ ciathĩnjagĩrwo mbũri nĩ ciathĩnjagĩrwo ngũkũ nĩ ciathĩnjagĩrwo ng'ombe kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ mathĩnjaga nginya ngui na ingĩ marĩithagia nginya nyoka depending nĩ kĩgongona kĩrĩkũ gĩkoragwo kwanyu na kĩgongona kĩu gĩkoragwo kwanyu rĩ nĩkĩo kĩdeterminaga harĩa ũgũthiĩ andũ aingĩ makoragwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ athĩni mũno tondũ ũkoraga nĩ kũrĩ kĩgongona o mũciĩ kĩgongona kĩa mũciĩ nĩ kĩrĩ na limitation nĩ harĩa gĩkinyagia andũ kũrĩ andũ makinyaga ũkona nĩ marathũkũmire arakinya milioni 1 athiĩ gũtambĩrĩra milioni 1.5 nĩguo mũrimũ ũraumĩrire kwao mbeca ciothe cirathiĩ na aratigwo atarĩ watuĩria brother yake yakinyirie 1.2 ĩkĩharũrũka watuĩria sister yake endirie kamũgũnda 1.3 kũrĩ harĩa mũtangĩkĩria wanyita nĩyo nĩ ĩtagwo family limitations atĩ kwĩ harĩa mũtangĩkĩria ũngĩhĩtia ũgũre gakari kana ũhaye gakari ũinũke nako gĩcagi ũgwĩka accident ta twendi
na tarĩ citarĩ gĩtũmi Apostle family teo rĩ nĩ yagĩa na maũndũ ta maya na we nĩ woka we nĩ wahonoka ũngĩregana na maũndũ macio atĩa kana ũngĩthiĩ atĩa we ũngĩũka na ũrimũ waku rĩ ũkĩorwo na kĩgongona kĩu we nĩ ũgũkua nĩ gĩgũkũraga gĩgũgũthĩnio thĩinĩ ũthire piũ kana gĩkũrage kana gĩkũninire kĩhiko kana gĩkũrĩre ciana wanyita kana gĩkũrĩre kĩũndũ ũkonaga ng'ombe ũkĩrie rũcinĩ wakora ng'ombe igĩrĩ nĩ nguũ rũciũ ningĩ waikaga ũkaigua mbũri igĩrĩ nĩ cirakuire ũgakĩra kĩaga ũratigĩte ngũkũ 300 wakora ciothe nĩ ikuire nĩ demand ya kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ mwanjire kũrũa nakĩo kĩanjagia kũrũa na inyuĩ na kĩmũtuaga mũgatuĩka ngombo cia mũtũrĩre wanyu mũgathĩna rĩu we nawe ũrahonokire Rafael ũrahonoka ira ũgateng'era gũka kuga atĩ nĩ woka gũkũmithia magongona macio ũgũkuĩra hau kana mwana waku akue kana wĩra waku ũthire kana kũrĩa ũrarĩ ũkore nĩ wabuto nginya wĩra kĩgongona oro gĩothe ũngĩkĩrealize nĩ kĩgongona gĩtũrĩte nĩ kĩa mĩaka mĩingĩ Ngai angĩkũguũrĩria ũgũrote kĩroto wone nĩ cũcũ ũramũteng'eria kana wone kwĩna nyoka ĩrathiũrũrũka kwanyu kĩroto-inĩ kana wone mathandũkũ mambĩrĩra maũndũ ta macio maingĩ kana wanjie kuona andũ makuire tene nĩ kwĩrorerwo kĩgongona kĩu nĩ kĩa magongo nĩ gĩa tene na nĩ gĩkũru gĩti we ũrĩ pati wa kĩgongo nĩ kũhonoka ũrahonokire no magongona makwanyu bado nĩ makũnyitĩte nĩ ũranyita nĩ ũrahonokire ira no ndũnariricwo kuma kũrĩ magongona marĩa mathanaga kwanyu ũguo kĩrĩa warehe foreign government in Kenya woka gwathanĩra Kenya warehe president wa Somalia oke gwathanĩra Kenya koguo wagĩrĩirwo nĩ kũruta kĩgongona kĩritũ gũkĩra kĩu wa mbere tiga kĩgongona tiga kwamba kũruta wambe ũcarie mũthĩnjĩri Ngai Ngai angĩkũguũrĩria akuonie kĩrĩa gĩkũrĩaga kwanyu wone kĩũndũ kĩu nĩ kĩnene rĩ ndũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri wa itũũra rĩa kwanyu ũrĩa hinya wake ũthirĩre gatũũra thiĩ mũthĩnjĩri-inĩ wa Ngai mũnene wĩna level ya national kana level ya international ũcio nĩ ekũhota gũka gũkiria ngomi icio kana ngoma icio ona oka rũgama kũu nĩ cigũtii no kwĩ pastor ũngĩta cimũkirie weri Paulo nĩ tũmũĩ na Jesũ nĩ tũmũĩ we wĩũ nĩwanyita ririkana Jesũ rĩrĩa marĩ boti-inĩ rĩrĩa boti yanjirie kũinaina kũtarĩ kũinaina rĩ kĩrĩa gĩatũmire boti ĩno yanjie kũinaina rĩ nĩkĩ nĩwamenyire nĩkĩ ndũĩ nĩkĩ Jesũ arĩ boti-inĩ rĩ authority yake nĩ aiguĩkanaga nginya Rũirũ nĩ aiguĩkanaga nginya Thĩka nĩ aiguĩkanaga nginya Nyĩrĩ atakinyĩte demons nĩ cianjagia kũmenya he mũndũ ũroka mũnene gũtũkĩra rĩu rĩrĩa akomete na disciples me gwake makomete rĩ kĩmũndũ kĩrĩa kĩanyitĩtwo nĩ demon kĩrĩa kĩohetwo na mĩnyororo demon icio nĩcio ciandiaraicire he mũndũ ũroka gũtũruta cikĩanjia gũkũci boti ĩyo ĩgwe nĩnyita boti ĩyo ĩgwe nĩgetha ndĩgoke nĩgetha ndagakinye amarute no Jesũ rĩrĩa arutwo ke mamũrie makĩmũria korenda ũkomire nĩgetha tũkue Jesũ rĩrĩa okire agire maĩ macio mahorera makĩhorera demon iria akĩrekereria authority demon iria cikĩmaka ciacoka kũrĩa Jesũ acuka boti gũcuka tu boti ũguo kĩmũndũ kĩrĩa kĩanjirie kũmwarĩria mũrũ wa Daudi ndũkake atĩa ndũkanine nake akĩmũria atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mamũrire atĩa we are regions twĩ ngomi nyingĩ twĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ na cikĩanjia kũnegotiate nake njigua andũ makiuga atĩrĩrĩ atĩ ndũngĩenda negotiate na ngoma Jesũ akĩnegotiate nacio akĩaranĩria nacio cikĩũra Jesũ handũ horeke tũthire rĩ tũreke tũingĩre ngũrwe-inĩ iria Jesũ nake agĩcira thiĩ nĩgetha mũndũ ũyũ arekio mũndũ ũyũ akĩohoka mũndũ ũyũ ohetwo nginya anyitaga nyororo ũguo agatua nĩ hinya wa maroho marĩa marĩ thĩinĩ wake ũguo nĩkĩ gĩatũmĩ Jesũ na hinya wake rĩ arĩ kũraihu mũno rĩ demon nĩ cianjirie kũmaka ũguo demon nĩ rĩ command ciguaga maroho macio nĩ marĩ watho maiguaga harĩ mũndũ maigua agĩũka makainaina ũkĩhonoka ũmũthĩ maroho marĩa nĩ maramenya haha nĩ maramenya level yaku kũrĩ kamũndũ goka no gatirĩ na kũrĩa karĩ ũkaigania kĩrĩu
kau goka tukamba ukahinya na kumana na hau wiguaga kawira wandikitwo ukabutwo tondu nicio cithiaga kuhutiria nigetha ucoke kwao tondu wahonoka Kennedy kwanyu nowe tu wahonoka aya angi othe matumikagira kigongona gia kwanyu na riu ri demon ni cierwo Kennedy arahonoka nigetha agoka gutweheria guku riu mamobilizaga andu a family iyo othe. It is so political. Very political. Mamobilizaga andu a family yanyu othe. Ukona ni wokerirwo ni mabrother maku, ukona ni wokerirwo ni mami wanyu, ukona ni wokerirwo ni baba wanyu with no reason, gutire reason. No kaje kura tetigithia macene acio wina guo guku ndugaturehera maundu macio. Ukohonokete igana guku. Niki kigoka guturehera ukaje kuhurwo bara unnecessary. Bara toy. Muthuri waku agakomena hatire kindu akomenera. Mutumia waku agakomena hatire kindu agakomenera. Mwana waku akarwara akaringwo ni ngari kana ukigwa akinyangwo ni nguku aharwo ni nguku aiba mwiri wothe tondu demon ile ni cia mobilize hurai kamundu kau nginya gakue tondu kau ni gakarehe Harrison ng'ang'a guku tondu maramenya ni mareka ithabu ureka kamundu gaka gakarehe uria ni agoka gutuhura no gakati na hinya gaka guthai katikana rehe mundu riku katikana rehe mundu uria nikio ndukagereke ndukagereke demon utekutoria ng'ombe teguthinjo ndionagio kahiu magongona maya mationagio kahiu koma icio gatumana mundu cia hurwo akareherwo kairitu akuraga riko tigo na kuraga ukona we urahonokire handu mbere-ini ndurari mumaramari na mwina mutumia waku murari andwega muno nuratirite mutumia waku wahonoka niguo urathire kanitha-ini uracamania na gitumia kina mbeca girakuhenera gitumia kia haria giragutwara handu kumane na hau uragwa we kanitha-ini no gutura kanitha-ini no urikoragwo gika mitugo utarekaga niki tondu marenda guku destabilize ndukanagie na legal right ya kuhota kubahura tondu it is all about the legal rights ita icio regwa mcigiciriro igoti-ini ukaigwa kina watho fulani kipengere fulani ya watho subsection sabbatical 1 iraugo ona kwa madimon ni kuri sabbatical 1 na sabbatical 2 na foundation ya demon cia kwanyu how powerful it is uguo niguo wagiro ni kumenya na no nginya ukorwo we extra powerful gukumakira gukira muthingi ucio nigetha ung'aure no ndungihota kung'aura wa mbere utari na ngai atakwerekeirie utari na kigongo na sacrifice ya kuruta no utari na either maguta mari iguru maguta mari na hinya ndungithie we woeka muciba kwa pastor kwanyu ka maguta ma Elianto kana maguta maria atothi ugaite kwanyu mucii ati haria gate-ini wite ucoke hathi gikingere gukaikaraga wite ucoke uthi haria hangi ni kurabatara mundu wina legal ground yani ena hinya gukira kigongona kiu kiaragia kwanyu nikio igwa kuri na andu mararia Kenya maretwo fathers ni araria kaigwekana tariu for example andu othe ni ateti Kenya politicians ya mebunge no he mundu ukuigwa mbunge he muteti we mbunge waragia andu magakira he muteti we senate waragia andu magakira na kuri wangi na mena mbeca na ni itonga nginya mutimoi tondu ndari na ground kiria kia mutwarire ku ni mbeca ciake no ti oteti ti maguta moteti mamutwarire ku nikio na gataru gikuyu-ini ni tutoragio muno oteti-ini tondu andu aya ingi maingirite bunge no bunge magatwika ateti matikoragwo mari ateti ni tubeca twao maingirire natuo makihakana makiona tigiti wa kiama makiingira na kindu gitagwo thuti riu akinya kuria ri ndari debate ndari kindu angiaria tondu ground yake ti oteti ground yake athire guthukuma riu acio niyo moiguaga ni marakirio kanyamu ni arahirwo ga contract ni arahirwo akahorera na agakuhewa contract ukona ni araita andu ingi ni aramombire ici andu manegenere gavana fulani nigetha mamwire ni mekumuimpeach tondu ni arenda kuria kanyamu ni arenda kuruta ka biashara no ti muteti ndari na hoja ungithi kurora mabuku-ini urore uria anaria ri gutiri undu anaria no ni akoragwo na mbeca nyingi muno tondu ndatwaritio ni oteti atwaritwo athia kathukume riu na kwa demon ri niguo kuhiana twahonoka ri o mundu ni muhe rank o mundu muhe ni muhe crown taru ni he kiria ngiteirwo
ũngĩtiga kuma rĩrĩa twanjirie kwaria nawe rĩ, harĩ language ĩrĩa njaragia, ĩyo nĩyo language ĩrĩa niĩ njĩtĩirwo, ĩyo nĩyo njĩrĩtwo ruta wĩra kawĩra-inĩ karĩkũ, karaini-inĩ gaka, na niĩ ũngĩndũma kwa Harrison rĩ, nĩ ngũrigwo ngũmera atĩa. Nwanyita nĩ ngũthiĩ kũmera ngwĩra atĩa, tondũ ndirĩ wa karaini karĩkũ, nake angĩũka gwakwa rĩ, nĩ ekwanjia gũtũhũhĩka kũrigwo ekwĩka atĩa, egũthiĩ atĩa. Ta rĩu mũthenya ũngĩ tũrarĩ nake anjĩria atĩrĩrĩ, niĩ ngũthikagĩrĩria oro mũthenya, ndiendaga kũhĩtũkwo nĩ kĩbindi gĩaku kĩa YouTube. Rĩamwe nĩ hĩtagia atĩ aca maũndũ marĩa waragia gũtakĩrĩ mũndũ ũngĩaria, no we tu we nĩwe mwamũrĩre maũndũ marĩkũ ũguo. Mũndũ ũcio nĩ ambaga gũkwĩra niĩ territory yaku ndingĩkinya, na niĩ territory yake ndingĩkinya. Na korwo andũ nĩ mahote ku understand ũguo rĩ, tũtingĩrĩ na mbara gũkũ thĩ ĩno, tondũ mũndũ angĩrĩ karaini gake na angĩrĩmagĩra gĩtũngũrũ gĩa karaini yake tũkarĩkia. Rĩu ndaimono ici ciaragia thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, marũngo macio nĩmo matũmaga kana nĩmo mahotithagia ũhotani ũrĩa ũngĩona, nĩmo mahotithagia hinya waku. Ũngĩkorwo irũngo rĩaku rĩtikinyĩte kuma harĩa thĩ, ũhiano kĩgwa gĩa gĩthethwa, gũtirĩ hinya ũrĩguo. Ta nĩ tũthome ibuku rĩa maũndũ ma Alawii 17, twanjie hau nĩgetha tuone mahĩtia tũrĩa twĩkaga tũkĩruta sacrifice tũtũroragia kũ. Alawii 17 tũrathoma ibuku rĩa Alawii 17 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Mwathani akĩĩra Musa atĩrĩ, arĩria Harũni na airĩtu ake na andũ othe a Isiraeli ũmere atĩrĩ, Mwathani athanĩte ũũ, Mũisiraeli o wothe angĩthĩnjĩra ndegwa, ng'ondu kana mbũri handũ hangĩ o hothe ĩrĩ igongona harĩ Mwathani, o tiga mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano rĩ, nĩoinĩte watho. Mũisiraeli ũcio nĩaitĩte thakame na agĩrĩirwo no kũingatwo kuma harĩ andũ a Ngai. Thomera hau atĩ ũngĩthiĩ ũrute igongona ũrutĩre na kũu nja, ti nyũmba-inĩ ya Ngai, ti harĩ ndungata-inĩ ya Ngai. Ũguo rĩ, ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio kũruta igongona, mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai, nĩwe mwamũkĩri wa magongona macio. Ũngĩthiĩ ũrute magongona macio na kũu nja rĩ, nĩ ũnyitagwo na kĩndũ Ngai arathana aingatwo na kũu nja. Nĩwanyita? Ũguo ũngĩthiĩ ũrute igongona na kũu rĩ, nĩwaingĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo the spirit of rejection. Tacokera rĩngĩ raini ĩyo ya mbere. Tũrathoma Alawii 17 twambĩrĩria hau 1. Ningĩ Mwathani akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake. Arĩria Harũni na ariũ ake. Nĩkĩo gĩatũma Ngai ere Musa arĩrie mbarĩ ya Harũni, tondũ Harũni kũrĩ maũndũ mekaga matarĩ ma gũkenia Ngai. Tũthiĩ na mbere. Na andũ othe a Isiraeli ũmere atĩrĩ, Mwathani athanĩte ũũ. Nĩ command kuma kũrĩ Mwathani, nĩ watho. Mũisiraeli o wothe angĩthĩnjĩra ndegwa, ng'ondu kana mbũri handũ hangĩ o hothe rĩ, o handũ hothe ĩrĩ igongona harĩ Mwathani, o tiga mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano rĩ, nĩ oinĩte watho. Mũisiraeli ũcio nĩ aitĩte thakame na agĩrĩirwo no kũingatwo kuma harĩ andũ a Ngai. Agĩrĩirwo no kũingatwo kuma. Ũguo he magongona ũngĩruta makũrehithĩrie spirit of rejection, tondũ ũcio nĩ rejectwo. Ũcio nĩ erwo eherio gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ, na ndagetĩkĩrĩke na ndakanetĩke, tondũ atarwo nĩ aitĩte thakame ya kĩgongona gĩtarĩ kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire. Rĩu nĩguo thĩinĩ wa spirits, thĩinĩ wa magongona nĩ marĩ authority. Rĩu tũthomeke atĩrĩrĩ, kwanyu rĩ, kũrĩ magongona, the high priest wanyu arĩ guka wanyu, arĩ baba wanyu, kana arĩ guka wa guka. Ũcio nĩ arutĩte watho, tondũ twathomire ũhoro wa family ya Rikabu, nĩ arutĩte watho gũtikanagĩe mũndũ ũngĩ ũkaruta igongona, na gũtikanagĩe igongona rĩngĩ rĩkarutwo mũciĩ ũyũ. Nĩkĩo yugaga nĩ kũrĩ irumi. Cũcũ nĩ autigire auga, guka nĩ atigire auga. Rĩu maũndũ macio rĩ matigirwo rĩ, nĩmo tũraigua atĩrĩrĩ, ũngĩrehe kĩgongona kĩngĩ against kĩgongona kĩrĩa kĩaragia, nĩ ũnyitagwo nĩ kĩndũ the spirit of rejection, nĩ kũregwo regagwo, na kĩgongona kĩu nĩkĩo gĩgũtahĩkaga.
na gĩa gũtahĩka gĩtu gũtahĩka gĩa gũikia handũ hega gĩgũtahĩkaga gĩa gũikia kũrĩ magui ũkarĩo nĩ magui. Tũthiĩ na mbere. Aya. Tũrathoma Alawii 17 na nĩ twĩ verse 4. Watho ũyũ nĩ wa gũtũma andũ a Isiraeli marehagĩre Mwathani nyamũ iria mamenyerete kũrutĩra werũ-inĩ irĩ magongona, rĩu marĩcirehaga harĩ mũthĩnjĩri Ngai o hau mũromo-inĩ wa hema ya gĩtũngano. Rũgamĩra hau. Atĩ ũyũ nĩ watho wekĩrwo nĩgetha andũ othe mathĩnjagĩre handũ hamwe, marutagĩre igongona handũ hamwe. Nĩkĩ gĩatũma hatuĩke harutagĩrwo igongona handũ hamwe? Harĩ ũthĩnjĩri wa Ngai nĩ kĩgongona na magongona marĩa marutagwo. Harĩa hararutĩrwo kĩgongona oro mũthenya oro mũthenya oro mũthenya nĩ hagĩaga hinya gũkĩra handũ harĩa hangĩ. Tondũ kĩgongona kĩnenehagio nĩ thĩnjo, nĩ sacrifices iria ciarutwo. Na nĩkĩo igua twĩraga andũ thiĩ na mbere na kũruta sacrifices. Every time rutĩra ciana ciaku sacrifice, rutĩra kĩhiko gĩaku sacrifice, rutĩra wĩra waku sacrifice, rutĩra ona nduthi ũyũ mũciĩ twarithagia nduthi mĩrutĩre igongona, tondũ nako kũrĩa kũngĩ nĩ kũrĩ magongona marutĩtwo igũrũ rĩa nduthi ĩno yaku. Ndarĩ na mwanake ũngĩ wetagwo mwanĩki gwakwa kanitha-inĩ twamũrutĩte kuogo. We atwĩrire wĩra wake warĩ wa kuoha nduthi, etagwo Ngarĩ. Wĩra wake wothe nĩ kuoha nduthi. Kuoha nduthi atĩa? Wathi wakomba nduthi-rĩ agoka akamĩoha na ithito, mwene nduthi ndagakuona na ndakona nduthi ĩyo na ndũkarĩha. Akaheo wĩra nĩ jeci. Rĩu jeci ĩkamũhe mbeca agakuohe ũkoha nduthi ĩyo. Rĩu nduthi ũgũtũra rutaga wĩra na mwene nduthi ndakamĩona na ndakamenya kũrĩa ĩrĩ. No menye nduthi ĩno nĩrĩ nginya aramu, no kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩarũgamia nginya aramu ndĩngĩhota gũtracĩka kũrĩa ĩrĩ. Tũrathoma Alawii 17 verse 6. Na njĩra ĩyo-rĩ, andũ a Isiraeli matirĩtuĩkaga andũ matarĩ ehokeku harĩ Mwathani. Na njĩra ĩyo andũ a Isiraeli matirĩtuĩkaga ta andũ matarĩ ehokeku. Ũguo nĩ kũrĩ mĩkana, wanyita? Nĩ kũrĩ mĩkana ũtangiuma. Oya nĩ mekĩrĩrwo mĩkana nĩ Ngai nĩgetha wehokeku wao ũkũmenyekana na mĩkana, wathĩki wa mĩkana ĩyo. Rĩu kwanyu Kennedy nĩ kũrĩ mĩkana ya magongona marĩa mathamakaga kwanyu. Nĩ wakĩrũka mĩkana ĩyo nĩkĩo yonaga nĩ mũrahĩtania na mũtumia no hatirĩ reason. Nĩ mũrahĩtanirie na ciana ciaku hatirĩ reason. Kawĩra gaku yani kanjirie o kũu oro ũguo. Yani nĩ ũraruta wĩra na kĩo, nĩ ũrokĩra rũcinĩ, nĩ ũreka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Kĩo wĩna kĩo, no mbeca ndũmenyaga kũrĩithiaga. O kĩgongona nĩ kĩrĩ mĩkana. O kĩgongona. Rĩu haha ndanyitĩrĩire na harĩa twathomaga harĩrĩ, hambarĩ ya Rikabu. Hambarĩ ya Rikabu nĩ mekĩrĩirwo mĩkana. Mekĩrĩirwo mĩkana makerwo matigake, matikarĩme, matikananyue gacohi, matikanagĩe na mĩthabibũ, nĩ makanio. Kwanyu Kennedy-rĩ, warĩkia kũhonoka-rĩ, nĩho rĩu tũgũkaga, tondũ tũkiugire mũhonoki ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrũa. Kĩrĩa atagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrũa nginya ambe agĩe kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Eke kĩndũ gĩtagwo spiritual mapping. Wambe ũthũrime kwanyu, ũmenye kwanyu nĩ mĩkana ĩrĩkũ ĩkĩrĩtwo kwanyu. Nĩkĩ na kĩ? Aya nĩ merwo mathĩnje mbũri, no nĩ merwo nginya kũrĩa marĩthĩnjagĩra. Nĩ merwo maminjaminje thakame, nĩ merwo meke maũndũ marĩa mothe megwĩka. Ũguo kĩu nĩkĩo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Thoguo maminjaminjaga thakame, mahũraga tatha, mathĩnjaga ndũrũme, mathĩnjaga ngoima, mathĩnjaga, nĩkĩ gĩathĩnjagwo? Na gĩgĩthĩnjwo gĩathĩnjagwo mweri ũrĩkũ? Number 1 wambe menye nĩkĩ gĩathĩnjagwo. Kĩathĩnjagwo mweri ũrĩkũ? Tondũ mweri nĩ determining. Nĩkĩo ngũria ũhoro wa season na time. Mweri ũrĩa marutaga igongona. Tondũ Mũgĩkũyũ ndarutaga igongona mweri-inĩ ũtagayĩkaga maita merĩ. Arutaga mweri wa kerĩ, mweri wa kana, mweri wa gatandatũ, mweri wa kanana, mweri wa Dithemba, wa 10 na wa Dithemba. Ĩyo nĩyo meri ĩrĩa ĩrutagwo magongona ma Ũgĩkũyũ. Rĩu ũmenye magongona ma kwanyu
marutagwo mweri-inĩ ũrĩkũ. Kũu nĩ kũthũrima. Ũcoke ũmenye nũ warutaga magongona. Roho wake rĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũthemba ũ. Nĩ roho wake warĩ level ĩrĩkũ in the spiritual realm, nĩ wa ndebe cigana. Guka wanyu rĩ, kaguka kau wona gathiaga na mũtirima ũguo rĩ, nĩ ka ndebe cigana, nĩ ka inspector kana nĩ ga corporal kana nĩ ka general in the spiritual realm. Tondũ no wone kamũndũ gagĩkĩra kĩra hau, no nĩ ka general, nĩ ga commander. Nĩ ka commander ga mbura, karũgamagia, kahuhaga mbura, tethaga, mahuhaga mbura, ĩgathiĩ, ĩkehera. Nĩwanyita? Maharũrũkagia hũngũ, mamĩraga ũroharũrũka. Hũngũ ĩtarĩ hutie nĩ mũndũ, ĩkaharũrũka ta ihiga, ĩgakua. Rĩu mũndũ ta ũcio rĩ, na we nginya ngi ũmĩingataga haha ĩgoka mwena ũyũ ũngĩ rĩ, wamĩingata haha ĩgoka haha, ũgacoka ũkaigua kĩgi kĩregeire mũtwe-inĩ kĩrathiũrũrũka haha mũtwe-inĩ, wakĩingata gĩgakũratha. No ũrĩa mũrarũa nake rĩ, arũrũkagia hũngũ. Ũrĩa mũrarũa nake aroraga mũndũ ũguo na maitho agagũthemenga. Maitho tu ũgakua. Arĩ ũcio ũngĩ mũndũ arũaga nake agagũtua mata, ũgathiĩ ũthiĩte. Rĩu we nginya kĩgi ũthiaga gũkĩhũra gĩgakũratha, ũkanjia kuga mbu. No nginya ũĩke ũthũrimi, ũmenye hinya wa kĩgongona gĩa kwanyu. Warĩkia kũmenya hinya wa kĩgongona gĩa kwanyu, number 3, ũmenye nĩa macavicaga kĩgongona gĩa kwanyu. Na gĩcavicagwo na kĩ? Nĩ magongona marĩkũ marutagwo? Tondũ kũrĩ mekuo, ũiguane kwĩna Dithemba nĩ tũcemanagia ta bamĩrĩ. Mweri wa ĩnana nĩ tũcemanagia ta bamĩrĩ. Na bamĩrĩ twacemania nĩ tũthĩnjaga mbũri. Mbũri ĩyo tamba ũmĩtuĩrie, yumĩte kũ? Wanyita? Nĩ ya mĩaka igana. Tondũ mbũri ĩno nĩ yathĩnjirwo nĩ baba wanyu, nĩ yathĩnjagwo nĩ guka wanyu, nĩ guka wa guka, nĩ yathĩnjagwo nĩ mũhĩrĩga wanyu. Mbũri ĩno nĩ ya mũhĩrĩga kana nĩ ya nyũmba, nĩ ya gĩthaku. Wanyita? Rĩu nĩgetha ũmenye, nĩgetha ũhote kũmenya ũkũrũa mbara ĩno atĩa. Wambe ũmenye ũritũ na hinya no ũkũrũ wa mbũri ĩno. Ũkũrũ wa mbũri ĩno tũramenya rĩrĩ, ĩkoretwo ĩgĩthĩnjwo mĩaka igana. Rĩu kĩu nĩ gĩkũkũhe determination ya kũmenya igongona rĩrĩ no ũhote kũrũa narĩo kana ndingĩhota kũrũa narĩo. Ndwagĩrĩirwo nĩ kwambĩka mbara kana kwambia mbara ũtoĩ ũrĩa ũkũmĩrũa na ũrĩa ũkũmĩrĩkia. Ndũngĩambĩka na ũngĩgeria kwambĩka mbara ũtoĩ ũrĩa ũkũmĩrũa, nĩ ũiguaga mũndũ nĩ arakuire, mũndũ nĩ aratuĩkire, nĩ araparalyzire. Tũiguaga atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩmwe kũrĩ andũ mathiaga kũhoya kũrĩa kũhũthĩra katoroni. Ũgĩũka ũkora gwaku nginya ona ciana nĩ ciarwarire, ngũkũ nĩ ciakuire, nĩ yahingirwo, ngũkũ nĩ ciakuire, tondũ ũthire kuga pepo toka, pepo toĩ nĩ ndũĩ, yoka gwaku, matũmana gwaku makuonie atĩrĩrĩ, we kũu ũgũthiĩte rĩ, ũgũthiĩte ũrimũ, ũgatũkũbundithia gũikaraga thĩ ĩno, ũkaringwo nginya ũgetigĩra, rĩngĩ ndũkanageria, compromise wĩtĩkio waku, ũgaikara tao. Nĩho wonaga mũndũ nĩ mũhonoku, no nĩ aranyitanyitwo na tũtumia twene mũno, tondũ roho wakwao wa ũmaraya nĩ strong kũmũkĩra. Ũragia mũndũ ũcio kana mũtumia ũcio kamũria gũthiire atĩa, na niĩ ndũrahonokia, niĩ ndũratwĩria ũhoro ũndũ, akwĩra niĩ ndiũĩ, niĩ no gwĩkora ndĩkorire. Na nĩma ũgakora ti kwenda gwake, nĩ kĩonje, nĩ atuĩkire kĩonje kĩao, atĩ ona mũndũ mũkainaina akĩngetaga ta ngũkũ. Rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ mũndũ mũka nake ndarahota kũmũ-resist tondũ wa kĩgongona gĩa kwao. Gĩkaga na hinya atĩ ona warũgama mbere ya mũndũ mũka ũrĩkũ kana ũrĩkũ, ũkora nĩ acucĩkanga, nĩ anjia kũinaina iromo, agakwĩragia rĩu why me, rĩu why me, Ngai why me, wauga why me. He mũndũ woria atĩrĩrĩ Apostle, atĩ we rĩ ararotete mamu wao akĩmũrutĩra kĩgongona, rĩu ndanamenya nĩ kĩgongona kĩega kana nĩ kĩũru, no ararotete mamu wao akĩmũrutĩra igongona. Marĩ handũ hahiana atĩa,
Ũngĩenda kũmenya kĩgongona kana nĩ kĩega kana ti kĩega rĩ, nĩ mũrĩ handũ hahiana atĩa. Nĩ handũ hau mũrarutĩra kĩgongona rĩ, harĩ na gĩko. Wanyita, nĩ handũ he magigi kana nĩ handũ hathaka. Wakorwo nĩ handũ hathaka nĩ kĩgongona gĩega. Wakorwo nĩ handũ harĩ magigi rĩ, nĩ nduma-inĩ ũratwarwo nĩ mami wanyu. Wakorwo mami wanyu nĩwe ũkuohaga kana baba wanyu nĩwe ũkuohaga. No ĩkorwo nĩ handũ clean, handũ hega, nĩ kĩgongona arakũrutĩra kĩega, nĩarakũrũĩrĩra. Ũhoro wa majini rĩ, nĩ tũigua ũhoro wa majini, no ũndũ ũmwe wa magongona. Majini rĩ, nĩ maroho maumanaga na ndini ya Gĩithĩramu na maumaga iria-inĩ. Nĩ ndagũtarĩria hingo ĩngĩ, kĩgongona kĩogo nĩgetha gũtware kwĩ majini. Kĩgongona kĩogo rĩ, kĩ nyamũ ithatũ mahũthagĩra. Nyamũ ĩrĩa ĩtagwo cow shell. Cow shell nĩ kanyamũ karĩa kahiana ka ndinoho karĩa karutagwo iria-inĩ. Nĩ mahũthagĩra kĩhiga kĩho kĩa black tũugaga nĩ njata, nyuranyura, ciĩtaga nyuranyura, na nĩ mahũthagĩra ira kana makahũthĩra ruguoya. Cow shell ĩrũgamagĩra ũthamaki wa iria-inĩ, the queen of the sea. Nayo ihiga nyuranyura ĩrũgamagĩrĩra ũthamaki wa gũkũ thĩ. Nario ira kana ruoya ĩrũgamagĩrĩra ũthamaki wa rĩera-inĩ. Rĩu nĩ kũrĩ king of the air, queen of the air, queen of the land and queen of the sea. Ũguo mahũthagĩra kĩgongona kĩa ngomi cia iria-inĩ, cia gũkũ thĩ na cia gũkũ. Nĩkĩo wonaga nĩ mahotaga gwĩtia. No ahote kũroga mũndũ wĩ gũkũ wĩ Amerika na amuohere wĩra tondũ agera rĩera-inĩ. No ahote kũnyita maĩ ameke ũndũ kana akũgucie iria-inĩ ũkarotaga iroto ũrĩ kũndũ iria-inĩ ũgĩswim. Tondũ nĩ ũnyitĩtwo na kĩgongona kĩa iria-inĩ. Kana rĩngĩ ũkarota ũkĩũmbũka. Ndũrĩ mathagu no nĩ ũrombũka tondũ nĩ ũkamatĩirwo gũkũ rĩera-inĩ. Rĩu rĩ, gĩkĩ gĩa tĩri nĩ gĩkamataga ũtonga waku. Nĩkĩo kĩnyitaga rĩu tĩri. Nĩho rĩu tĩri ũrumagwo ũngĩrothũrwo nĩ tĩri. Hau nĩho mokaga mũgũnda-inĩ waku makawoha. Hau nĩho mokaga magakinyanga, marenda gũkinyangithia magũrũ, makue tĩri ũcio na magũrũ macio magũtware kũrĩa marenda kũũtwara. Tondũ ndaranidi oke kwenja kũhakũra tĩri, aranidirwo gũkinyangithia magũrũ maku. Ona mũndũ wa Ngai, mũthĩnjĩri Ngai, arabatara tu ũmũrehere tĩri wakwa. Tondũ niĩ ũngĩndehera tĩri wakwa nĩ ndakuohorera magongona mothe marĩa mamuohete. Kana ingĩkinya kwanyu ona ndikũnidi kũhoya o nginyithie kwanyu, nginyithie magũrũ maya makwa, nĩ ndohora mũgũnda ũcio. Kana ona kũndũ ona tũtue ona ndiũĩ, ona ndigũka kwanyu nĩ ũndũ wa magongona macio ngũkĩte gũcera tondũ kwĩna ũhiki kana kwĩna ingĩkinya kwanyu, magongona marĩa mothe mekuo nĩ mekũmomoka. Jesu agĩthiĩ gũkĩra gũcuka mbũti-inĩ, magongona marĩa marĩ harĩa ma mũndũ ũrĩa nĩ manjirie kwĩyaria na makiuga, mũrũ wa Ngai ndũgatũnine. Nĩ matambũrire haha hena mũndũ wa Ngai. Mũndũ wothe wa Ngai angĩkinyangithia, mũndũ wĩtĩtwo na nĩma nĩ wa Ngai, angĩthiĩ handũ o hothe nĩ akũcaga handũ hau hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo discomfort. Tondũ mwaki ũrĩa akuĩte nĩ wanjagia kũinainia itũra rĩu. Rĩu angĩkorwo nĩ mũndũ weak, nĩ ekũinainia no egũtiga mũciĩ ũcio mbara. Nĩwanyita? Tondũ arĩa nĩ maticĩka na nĩ demon icio nĩ cikũrio. No ũcio uma kũu okire kũu atĩa, mũregire kũmũgũithĩria na kũu ngari-inĩ nĩkĩ? Mũregire gũtũma ta ma accident maya maingĩ wonaga nĩ demon icio cia matũra, demon cia family. Tarĩu ũkoraga ngari nyingĩ nĩ iguaga cigĩthiĩ mathiko kana cikiuma mathiko. Tondũ kĩgongona kĩrĩa gĩtũmire mũndũ ũcio akue, rĩu nĩ kwĩrorerwo kĩrĩa gĩtũmire mũndũ ũcio akue nĩ kĩgongona fulani, nĩ kĩgongona kĩa guka, nĩ kĩgongona, nĩ thakame mũtanaita. Mũtinathĩnja mbũri ĩrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo. Tondũ nakuo rĩu rĩ, nĩ gwathĩnjĩtwo mbũri 500, gũtithĩnjagwo, kwĩna mĩaka 30 gũtarĩ gwathĩnjwo. Nĩkĩo igua o mwaka kwĩna gĩkuũ. Ũgathiĩ kwa tata nĩ gwathikanwo, kwa mama nĩ gwathikanwo, mũciĩ ũcio ũgakoraga mwaka o mwaka kwĩ mbĩrĩra njerũ. Kana ũgakora andũ arĩa matuĩtwo mũndũ ũmwe kana mũndũ ũcio matuĩtwo mũndũ ũcio, either nĩ arebi 100%, either nĩ gũkua marakua, either nĩ kuonja monjaga, either nĩ accident, othe ũgakora rĩtwa rĩu rĩna accident kana rĩtwa rĩu rĩticiaraga. He mũrata wakwa wanjĩraga he mũndũ ũrĩa andũ maciaranagĩra ũguo rĩ, o mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo guka wao othe makuĩte nĩ accident. Nĩ accident tondũ guka arĩ mũthĩnjĩri
arĩ mũruti magongona yarutagira ngomi na rĩu ngomi icio rĩ itirutagĩrwo rĩrĩa akuire itirutagĩrwo yakorwo arĩa matuĩtwo rĩu ta guka othe nĩ manyuaga no ndanyuaga no nĩ kwarĩ kĩgongona kĩa ũrugi wa njohi gĩetanĩtio nake nĩ kwarĩ mũratina warugagwo kũu na wetanĩtio nake wanyita nĩkĩo wakora mũndũ ũcio niwe warĩ kĩgongona kĩa ũngĩkaigua ciana iria cietwo rĩtwa Kennedy iria ciĩtanĩtio na we nĩ cianjia gũkua kana nĩ cianjia kũnyua njohi we niwe warĩ thĩinĩ waku warĩ na thakame na kĩgongona kĩa njohi rĩu kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩmanifestaga harĩ ciana icio harĩ gĩkuũ nĩ kĩgongona kĩu kĩmanifest kĩu gĩathĩnjagwo gĩtarathĩnjwo rĩu kana ũkona o mwaka either kwaga gũkua mũndũ na mũndũ ũrĩa agũkua na accident kana wakorwo nĩ egũkua kana akorwo egũkua nĩ kĩũndũ gĩgwĩkĩka nginya aimbe thakame ti kũrwara atĩ akome aca no nginya arĩgĩa kĩndũ gĩgũtũma mwĩrĩ wake ũtihĩke nĩgetha thakame ĩno ĩitĩke ngomi ici ciathĩnjagĩrwo cinyue thakame ĩyo wanyita rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩtwa rĩrĩ makinyaga mĩaka 40 ũkanya nĩanjia kuonja nĩ paralyze kana nĩ arwara kĩmũrimũ gĩtaraereweka kana kona mũndũ ũcio nginya thukuru ndekwenda kũruta wĩra kana ararĩ na wĩra mwega nĩ akinya mĩaka 40 nĩguo wĩra ũcio aũregaga kana agatigana naguo nĩ kũrĩ mũgambo nĩ kũrĩ kĩgongona kĩna mĩkana na rĩu hau nĩho mũndũ acaragia ndungata ya Ngai mũthĩnjĩri Ngai wamũrĩtwo nĩ Ngai kuma kũrĩ andũ nĩgetha atungatĩre andũ maũndũ megiĩ Ngai Hebrews 5 na ũtangĩmenya maũndũ macio mothe mĩciĩ yothe nĩ kĩigua gĩkĩrwo mĩciĩ nĩ ndogo o mũciĩ nĩ ũrĩ kĩgongona kĩrĩa no rĩu ekorwo niĩ ndakĩmenya rĩ ũrĩa tũtuĩtwo arĩ na thĩna ũcio wa njohi rĩ niĩ nyende rĩ aya angĩ matirenda rĩ mũciĩ nĩ ũrĩ mũndũ ũmwe wamũragwo nĩ Ngai ũbunjaga kĩgongona gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ Moses gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ Liberator na kĩgongona gĩtimomoragwo nĩ family kĩgongona kĩmomoragwo nĩ mũndũ ũmwe wamũragwo nĩ Ngai ihinda rĩu rĩakinya na Ngai nĩ amũheaga igongona rĩa kũruta wĩra ũcio kunde tũmaĩ namba ya apostle arĩa maroria nĩ 0722395555 ndagĩka 10 apostle tũkũrĩkia na ũhoro ũrĩkũ mũthenya wa ũmũthĩ ũmũthĩ tũkwenda kũrĩkĩrĩria na atĩrĩrĩ nĩgetha gũteithĩka kuma kũrĩ magongona ti kũhonoka no ũhonoke na ũtũũre ũrĩ mũhonoku no ũkore nginya wĩ mũhunjia no he magongona makuoĩ nĩkĩo kũrĩ ahunjia aingĩ mũno makoragwo mahiana andwago karakta mĩtugo mĩhunjĩrie yao mĩtuko iria nacio nĩ ciogo mũtheri tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia kwao nĩ kĩogo ũguo bado arĩ mũhunjia no nĩ thĩinĩ wake igũrũ nĩ mũhunjia no thĩinĩ wake kĩrĩa kĩraria nĩ maroho ma ngomi nĩkĩo ũrona makanitha maingĩ mena maũndũ mena vituko kana mapasta mena vituko tondũ kĩgongona gũkacia andũ kũruma andũ gwĩka maũndũ maingĩ kũingĩra kanitha ĩyo waingĩra kanitha ĩyo handũ ha gũtherema ũkanjia gũthĩna ũkahikania ũgatiga mũtumia tondũ mũndũ ũcio waingĩra kĩgongona-inĩ kĩa mũndũ wĩna limitation wĩna mĩkana ũguo kanitha ĩyo yothe gũtirĩ mũndũ ũgũtherema ona kanitha guo mwene ndũngĩtherema nginya kanitha nĩ gũthira ũthiraga tondũ mũndũ ũyũ wa operate thĩinĩ wa roho wa mũndũ wĩna mĩkana na mĩkana yake ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ ũcio agĩe kĩndũ nĩkĩo wa mũhunjia arahunjia nĩ araringa ciama nĩ ara prophesy tondũ ona ingĩ acio maigua magĩ prophesy nĩ amwe marĩ prophesy na roho wogo wanyita na agĩkora prophesy na roho wa ngomi icio nĩ ũkũhe information njega mũno na straight o ta ũrĩa goma kũragũragĩra maikia mbũgũ nĩ megũkũragũrĩra but ũragũri wao kana kĩgongona kĩao gĩtingĩtũma ũthereme hatirĩ handũ ũngĩthiĩ nĩ gũthĩna ũthiaga ũgĩthĩnaga nĩ mĩrimũ ũthiaga ũrehithĩrĩirie mũciĩ ũgakora ũrathire kanitha no mĩrimũ ĩrambĩrĩria kũgĩa gwaku ũrathire kanitha no mathĩna marambĩrĩria kũgĩa gwaku ũrahonokire mathĩna maraingĩha mũno nĩkĩ tondũ the foundation ya
kiria waingira thiini wakio gitire na ungai tondu Ngai ndarehithagia soro arehethagia gikeno. You will struggle but ni urona hena move ureka from one level to another level, ni urakura no ungingira kigongona kina ngoma ucokaga na thutha. Indo ciaku ni gutahwo itahagwo, maica maku ni gutahwo matahagwo. Murari na wendo munene na mutumia waku kona wendo no wanjia guthira tondu roho wa kuria wathie mundu uyu ngomi cia kwao ni cioka kumuhura inyue mukorwo mwi rungu rwake nigetha mutikana muteithiririe akamunya ngomi cia kwao. Yatungatiria nao marugamaga kigongona-ini makaruma acirika tondu ni marakaria ni roho ucio witagwo Musa ri Musa kiria kiagiriria one Kanani ri ni roho wa murire, roho wa baba wao guka wa tungimwita guka kana tungimwita Jakobo ri ni aririe andu metagwo Levi na Simon eririkire ciana ciake ciothe Rubeni na aria angi ukai ndimwire matuko manyu ma kirigirerio uria mugakorwo. Akirathima Juda akiruma mundu gwetwo Rubeni agicoka agikinya kwi Simon na Levi akimera nyue tondu uria mwatemangire ng'ombe ri mugutura na ki na ruhiu na hasira. Ruruka ru niruo Musa aumite ru ruruka ru rwari rwa marakara. Musa niki kiagiriria kona Kanani ni marakara okire agitengemania maathani thi akinyitwo ni marakara agitengemania maathani thi Ngai nake akirakara. Uguo kigongona kiria kia marakara ri kina kihumo giakio. Kigongona kiu kia kuruma andu ri kina kihumo giakio umite thome wina irumi kana wina migambo ya kurumana umite githaku kina maundu morogi nikionaga pastor umite kwe muhiriga-ini wina orogi niendete kurumana gukasi ungimutuiria muno kihumo giakwa kwina orogi no aingiri matikoragwo ringi matimenyaga we ni kuhonoka honokaga na akahonoka genuinely ona akoragwo akihunjia kanitha genuinely but ndoi hari kigongona kiarahukaga kimumaga thutha athie kwanja aingira roho-ini kigongona ni roho aingira roho-ini kigongona kiria kiarahukaga ni kiria kirarutirwo magongona na pastor ingi matirutaga sacrifices, pastor ingi matirutaga nginya mihothi, matirutaga nginya magongona ona mariku. Pastor ingi mathiaga irima-ini kuhoya no guthi kuhoya ti kuigongona kwi kuhoya na kwi igongona. Igongona nirio rikwaragiriria ti mahoya makwaragiriria. Mahoya ni guthondeka muthingi waku na Ngai kwaraniria na Ngai no kumomora na guthukangia kiria muthingi ri aragia kwanyu ni sacrifice ni igongona riria urutaga tondu igongona nirio rikurwagirira. Nikio Jesu okire akirutwo igongona nigetha atunyitithanie na Ngai. Very nice. Wanyi tondu few na Jesu gutire igongona ona rimwe atarutirwo ritanitio na Muyahudi. Ni aruire thutha thiku 8 ni atwarirwo madrasa thiini wa nyumba iyo kumbite kujuria kiria kirwagiriro uhoro wa Muisraeli na uhoro wa mundu ukujuritie Israel na Palestina na Lebanon. Kiria maruagira ri ni muthigiti wetagwo Ithiramu mawetaga muthigiti, mundu gwetwo Muisraeli mamwetaga the Temple of Solomon na ithuĩ Christian tumwĩtaga the Temple of Solomon. Harĩa mathiaga gwĩkĩra tũratathi tondũ Ithiramu metĩkĩtie Suleiman nĩwe wakire arĩ Mũithiramu, Ayahudi metĩkĩtie arĩ Mũyahudi na ithuĩ Akristo twĩtĩkĩtie arĩ Mũkristo. Rĩu nyũmba ĩyo nĩyo ĩtũmaga mbara ĩgie tondũ nyũmba ĩyo yakĩtwo bũrũri ũmwe na bũrũri ũyũ ũngĩ ndĩrĩ bũrũri-inĩ. Nĩkĩo wonaga yakĩtwo kũrĩa Jerusalem nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo capital city no capital city ĩ Tel Aviv. No anyita no yakĩtwo Tel Aviv nĩ ũndũ wa ũgitĩri kĩgongona kĩrĩa nyũmba ĩrĩa ndĩgakuo na nĩo Aithĩramu a Palestina Gaza marũagĩrĩra kĩgongona kĩu tondũ kĩgongona nĩ kĩndũ very powerful. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩa Athamaki nĩ ũkuona Solomon arĩkia gwaka nyũmba ĩyo nĩ arutire mbũri 144 na akĩruta ng'ombe 22 agĩthĩnja irĩ magongona. Agĩcoka akĩra Ngai
andu aku mangigoka makuhitiirie na makorwo mahititie mangigoka moe moko mao na iguru maguthaithe baba ukamaigua. There was a covenant ati andu akwa kure baya ri mangikanyitwo ni ng'aragu make nyumba ino moe moko na mao na iguru mahere mehia mao ukamaigua. Wanyita ni hari maundu Solomoni maraniirie na Ngai tondu nyumba ino yari yakwa ni Daudi no Ngai akira Daudi ndukunjakira tondu moko maku mena thakame ni ngakirwo ni mwana waku. Uguo Solomoni no wakire kigongona kiu na gikirugama. Ni uranyita so issue haha ri kigongona kiu giturite nginya umuthi uyu nikio kirwagirwo ni Israeli nikio kirwagirwo ni Arabu nikio na ithu twitanagia nakio nikio na Raila wonire athire kuo gwikira karatathi hau ni undu wa ciugo iria ciaririo ni Solomoni. Kigongona kiria ahandire kiuria giakwa ni atiriri Kennedy ni kigongona kiriku githamakaga kwanyu kina hinya uriku na gituguteithagia atia ni kigongona giakwa ngomai kana ni kigongona giakwa Ngai wi wakwa ngomie kana wi wakwa Ngai uragia ngomi cikuhe direction kana uragia Ngai akuhe direction. Kigongona kiria githamakaga kwanyu nikio giguturagia nikio nginya umuthi uyu gitumaga uhiane uria uhianite. Ndikane ndarikia hau warikia. Asante. Riu Apostle aririe mundu agenda gukuona gwenda kwira mundu wothe umuonaga ri na order of services. Yes, gwenda kwira mundu wothe thengio muno ni aria makorwo mutambo-ini. Ngai amurathime muno na ni wega ni undu andu aria mahuragira thimu ni ndona Magikirina Lea wa House Help Joseph Mwangi Cyrus Iburu acio othe Ngai amurathime muno ni undu wa gukorwo me mutambo-ini Ashiko mundu gwetwo Lea ni othe inyuothe Ngai amurathime. Ngoragwo nyumba itagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza Nairobi gatagati barabara-ini ya Haile Selassie haria marigiti kwambata pio nginya hakuhi na railway station. Wakinya heu ri he handu he bathi cia Easy Coach. Hau he bathi cia Easy Coach ni hari bengi ya Equity hau thi. Hau ena bengi ya Equity ukuma nyumba iyo ina bengi ya Equity etagwo Kahawa House uthie nyumba iyo ingi next etagwo Coffee Plaza uke ngorofa ya mbere murango-ini ni ukuona handikitwo The Synagogue. Kuu ni kuo ngoragwo kuo kuma Jumaine, Jumatano, Aramithi, Jumaa, Jumamothi na Kiumia. Jumatatu ngoragwo hurukite thia kirima-ini kuthaitha Ngai. Riu ri Jumaine niguo nyonaga mundu one on one gakuhe uhoro waku wothe. Tuesdays na Wednesday rucini. Wednesday kuma thaa kenda cia rucini nginya thaa mugwanja ngaingira ndina kihunjio ya kubundithania. Riu kirira kiu twaria ni bundithanagia ngaguikaria kirathi-ini tukabundithia ngagutariria ngakuonia Bibilia-ini uria harauga na undure-ini haria harauga nigetha tuhote guthii uguo na noguo time iyo noyo njikaga deliverance. Aramithi naguo ni nyonaga andu kuma rucini nginya hwaini. Jumaa nayo ni tukoragwo na o mahunjio ma deliverance. Nayo Jumamothi njamanagia na andu akwa uthu ona no ugiuke nawe tucemanie. Riu reke tucokie ngatho ni undu wa mahinda macio Ngai atuhete. Baba ni ndakwambararia oro ringi na ni ndagucokeria ngatho ni undu wa tha ciaku na wendo waku munene. Ni waturathima ona gutuma tucemanie guku muthingi o turia tucemanagia every Wednesday ni kirathimo kinene. Kiugo kiu watuheri Baba reke gitonye ngoro-ini citu nigetha gituike kia kuguna ngoro citu na kuguna miturire itu na miikarire itu. Ngai turekere mehia na mahitia maria twikite tukimenyaga na maria twikite tutakumenya. Ni ndarie Baba kirathimo iguru ria muthikiriria uyu tuthikiriirie. Ni njui kwina muthikiriria murwaru kwina muthikiriria unyitite gomeirwo ni magongona maya makwa ngoma ni kuri muthikiriria utari na kindu kia kuria gia kunywa kuri we gitanda-ini kuri we thibitari no ni gututhikagiriria. Baba ni ndaria kuohoka kwao kuhona kwao ona kurathimo kwao. Ndarie Baba Jehova o toria Elisha athire akihonia mai na githima kiaturite kina mai matari mega. Umuthi ni ndahonia kigongona oro giothe kana muci othe ugomirwo ni magongona makwa ngoma. Muci ucio Ngai ni ndethegia magongona maria mothe maragia kuo na Baba utugia umahe mahotani na gutikanagie na ngoma cia revenge iguru ria muturire wao iguru ria ciana ciao biacara-ini ciao ona mawira-ini mao. Ni ndaguthaitha Ngai riki tugacemania haha na tugacemania ri no tugaguthathaia no tukauga uri Ngai wa tene na tene wa mindi na mindi.
nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ona mũno gwĩtĩkia. Amen. ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke